Ga kunyitoge ni rucini rungi rwega ngihoka uri kurara o thayo na ithuĩ gũkũ Moses Kanyinda TV nĩ tũrĩkĩtie kurara thayo na Ngai nĩ atũmenyereire onawe tũgagĩkĩhoka nĩ akũmenyereire na hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu ndĩrenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti na tukwambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation na wona twambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation andĩki a ngathĩti ĩno moete kĩramu kĩa rangi mũtungu makandĩka is he the hunted man nĩ mũthuri ũrahĩtanwo nake is he a hunted man. Ngathĩti ĩno mbica ya ũrĩa mekĩrĩte haha nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gũgĩtuĩka rĩu macira marĩa mekĩkire thutha wa gĩthurano kĩa 2007 mahota rĩu kũriũkio kerĩ na tikũriũkio mariũkĩtio kana makũriũkio kerĩ rĩu andũ aira mbara cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 2008 rĩu mũtongoria wa ũgacerũ George Kinoti nĩ arauga nĩ marambĩrĩirie kuoya ũira mwerũ mũthenya wa ira na ngathĩti ĩno ĩkandĩka kũrĩ mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto akĩaria na TV ya NTV nĩ augĩte atĩ kũrĩ atongoria anene marĩ na hinya thirikari-inĩ marenda gũkorwo makĩrugũria kana makĩmũikia riko kana makĩmũingĩrĩra kana makĩmũthinĩkĩrĩria gũkorwo agĩcokio mũtondo-inĩ wa thitango cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 2008 nao rĩu nĩ thutha wa riboti kumbũka kumana na kũrĩ mũtongoria wa thitango kana mũtongoria wa ũgacerũ kana DCI George Kinoti atĩ ekwĩrwo igana rĩmwe kana aira igana rĩmwe na 18 nĩ marambĩrĩirie kwandĩkithia ũira mwerũ kũrĩa gĩikaro kĩnene gĩa DCI kĩa Burod na kũrĩa kũringana na Kinoti atĩ mambĩrĩirie kwandĩkithia ũira ũcio thutha wa kwambĩrĩria kũheo mũkana na Kinoti arauga mekĩte ũguo nĩ kĩrĩa arauga atĩ nĩ gũtigĩrĩra kana kũgirĩrĩria gĩthagathago kĩa mbara gĩtikanaumĩre gĩthurano-inĩ gĩa 2022 no ngathĩti ĩno ĩroria kĩũria kĩrĩa ĩtacoke kĩũria kĩrĩa ĩrera hihi ũmĩcokeria kana hihi nĩ kĩũria ĩroria we ũrathoma ngathĩti ĩno is he the hunted man. Ruto nĩ mũthuri ũrahĩtanwo nake tũrĩ obenji-inĩ ĩyo ya mbere rĩu ngathĩti ĩno ĩgagĩkiuga rĩu rege ĩrĩa ĩrambĩrĩirie kũhũrwo mburĩki kana ĩrahũrĩtwo mburĩki kiumia kĩu kĩrathirire na mĩhang'o ya kuoya thaĩri cia rege ĩkĩambaga gũgĩkorwo nĩ yakĩrũgamio kiumia kĩu kĩrathirire rĩu mĩhang'o ĩyo ĩtanyĩte gũgakorwo ĩgĩcokereria mũthenya wa rũciũ kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga matanyĩtwo gũkarugũria mũtaratara wa kuoya thaĩri cia BBI mũthenya wa rũciũ na nĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi. Rĩu tũkiuma benji ya mbere rĩu tũkaingĩra benji ya kerĩ na wona twekinyia benji ya kerĩ tũrakorana na riboti ya mũtumia ũrĩa ũranyitirwo gwake mũciĩ kũrĩa arabangĩte gengi kana maretete gengi ya mumo ciana 24 kana andũ anini a ũkũrũ wa mĩaka 14 kinya 17 arĩa maraikirio ngoro nĩ maabitha a borithi marĩ gwake mũciĩ kũrĩa Mountain View gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi. Ciana ici nĩ cia thukuru na cia ũkũrũ wa mĩaka 14 kinya 17. Ngathĩti ĩkauga maabitha a borithi maranyitire ciana ici iria nĩ nyingĩ nĩ mũtukanio wa anake anini na airĩtu anini aingĩ ao nĩ arĩa marĩ thekondarĩ na kũragĩtuĩka magerete kana magereire njĩra ya gwĩtwo na nenda cia kĩrĩu amwe magĩtwo kũgerera Instagram arĩa angĩ magĩtwo Facebook na nenda cia kĩrĩu kũrĩa mekorire Mountain View kũrĩa kũratuĩka nĩ kwaripatĩ. Ngathĩti ĩno ĩkauga rĩu maabitha a borithi nĩ manyitĩte mũtumia ũrĩa warĩ na ciana ici na nĩ Millicent Kĩthĩnji na agakorwo ahingĩrĩtwo igoti-inĩ rĩa Milimani na gũkorwo kwa ihinda rĩa ndukũ 7 o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Kũratuĩka mũtumia ũyũ aranyitirwo na thitango mwanya iria nĩ hamwe nĩ wendia wa na kũingĩria ciana mawaganu-inĩ nĩguo sexual abuse ũndũ ũmwe na gũkorwo agĩhũthĩra ciana ici ũru kũingĩra maũndũ megiĩ kwĩyendia kĩmwĩrĩ na kwendia mbica cia thoni nĩcio pornography.
Kuringana na muthuthuria kana Kofuro Julius Oguma wa ruhonge rwa utwiria kuria mwena wa DCI augite borithi ni makorirwo makiona indo cia fagi njohi na ndawa cia kulevya undu mana mibire mihuthire undu uria uracungeria kuonekana ati ciana ici ciaingiritie mawaganu-ini kuragituika kurerikana kuri na itanya ria ati mbica iria cioyagwo ciari ciegune na andu kana ciari ihuthike kwendio. Gatheti ĩno ĩkauga angĩ arĩa manyitetwo na hamwe na Kĩthĩnji nĩ ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo David Kibe Wambui, ũndũ ũmwe na George Kamau Muthoni na Michael Murega kũragĩtuĩka othe maikĩtio ngono tondũ kũratuĩka nĩ manyitanĩire harĩ kũharĩrĩria pati ĩyo. Gatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ aya amwe yao mũndũ gwĩtwo Wambui, George Muthoni ni onjoria a kuremwa Mountain View na kuragituika nio marehete drugs kana ndawa icio cia kurevia na njohi iria cianyuagwo ni ciana ici, undu uria kuracungiririo ati mari na itanya ciana ici nyue njohi nigetha ihote gwika mbica cia pornography iria kuragituika ati uthuthuria ni rathi na mbere kumenya kuria mbica icio ciari itwarwo. Kuratuika metetwo kugerera WhatsApp, Instagram, undu umwe na Facebook nenda cia kiriu. Tukiuma kana tugitigana page iyo ya kere riu tugathie imwe kwa imwe riu kinya page ya kaigana, page ya gatatu. Ndeto iri haha na ni ndeto ya kieha na nĩ ndeto ironania uria ciana cia iretu kuria mwena wa Tana River ikoretwo ikĩingĩrĩra maũndũ-inĩ ma hiko cia tene na kuonanwo nacio kĩmwĩrĩ na ũguo mĩtũrĩre yao ĩgakobobana. No rũgano rũrĩa rwandĩkĩrwo nĩ ngathĩti ĩno nĩ rũgano rwa kũmakania tondũ nĩ rũgano rwa ciana ithatũ cia nyina ũmwe iria ikoretwo rĩu ihirĩtwo mahu nĩ mũndũ ũmwe. Kuragituika riu ciana ici ciahirwo mahu ni mundu warutaga wira kwa mucii kana ngandana na gutiamenyekanire na ndeto makirie kauga atiriri undu uyu urathire na mbere wamenyekanire riria nyina wa ciana ici onire thimu ya mwana umwe ikira uria wamuhirete ihuete ari na ihu ria meri ria ciumia ithatu na maundu maria macokanagiria mari na mubango wa uria nda iyo ingirutwo. Kumanagia na hau nyina ni acokire kumaka akimenya ona ciana icio ingi ni ciari nada na kuragituika ati riu ciana icio ni ireketie kuheo ciana cia tumahatha ciana ithatu cia nyina umwe. Giki ni githagathago kiria kimete kuria mwena wa Tana River. Ciana ici ni imwe cia iria iratanyitwo kana imwe cia ciana ici ni iratanyitwo gukorwo igika kigeranio gia KCPE kiria gigakorwo gigikwo mweri-ini wa gatatu mwaka guka thutha wa igeranio cia mwaka uyu kuhingiricwo ni murimu wa COVID-19. Kuratuika kimaramari giki riu nikireketie gucenjia thimu na thimu igathie mteja na rigitiramenyekana kuria kiri. Maabitha birithi no mathiete na mbere gwethana na kimaramari giki. Kuma hau riu tugathie page ya kana na riu twekora page ya kana ni ndeto iria iratutariria ati riu DCI mundu gwetwo George Kinoti ni ahithuretie ati aira aria mahutirio ni ngui cia thutha wa githurano kihituku kia mwaka wa 2007 undu umwe na 2008 riu ni mambiririe kwandikithia cira weru. Gatheti ino page ya mbere rugano ruru ikwandikite atiriri KDP ari hunted man, SDP hunted man, Deputy President ni kuhitano warahitano nake. Gathi na mbere ati aira igana rimwe ria 18 ni marambiririe kwandikithia uira wao kuria giikaro-ini kia DCI kia Burodi guku muciĩ-inĩ wa Nyairobi na DCI mundu gwetwo George Kinoti ni ekirite uira ucio akauga ati riu utwiri ucio waria mekire menyamaro yo ni mambiririe gukorwo magitwiria kana magitwirio ringi. No aria makorogo mari munini wa mwena wa mutongoria wa bururi ni maugite ino ni njira ya kuhingiriria Deputy President gukarugama githurano gia 2022 makiurania ciuria niki giacungiririe mo ihinda riu riothe uthuthuria gwikwo na ningi cira uyu ni uria wakobobanire igoti-ini ria kimabũrũri ya wiki ria ciĩgiĩ wĩkinaĩ na mbara ICC. Kuma hau tukaigira imwe kwa kinya page ya gatatu na twaigira page ya gatatu iratutwara kuri ratuonia ati riu rege
iria peji ya gatano iratuonia rege iria rakoretwo yarugamio riu ne hinyitwo pureriki na uguo thutha wa mihango ya kuya thairi kana ga kiumia kiu kirathirire iria yari ruguri ni President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga riu mihango iyo ni cokereirio ringi kuragituika muthenya wa rucio President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga magakorwo makiruguria woi wa thairi kiharo-ini kana nyumba-ini ya micemani ya KICC guku muciini wa Nairobi. Tukiuma hau riu tugathonga riu ringi moja kwa moja na turathonga kinya kindu gitagwo feji ya gatandatu na wona kinya feji ya gatandatu riu ni ate watho waya kuhitukio angikorwo mutaratara uri uri thiini wa bunge ura ukuruhanite na urahu wa dawa cia kulevya uretwo na Cortex Drug and Psychotropic Substance Control Amendment Bill ni ukuhituka thiini wa bunge. Ndeto no ihithuritio ni mubunge wa Nyali ogwetwo Muhammad Ali akiuga watho uyu ngihituka ni uguteithiriria ciana nyingi kana njamba njithi ikoretwo ikiingirira uhuthiri wa dawa cia kulevya dawa iria guku bururi-ini itanga na gucongereria ciana ikobabanirwo ni muturire iya wakwa bururi uyu urenda njamba njithi iria ingithi na mbere kuruta wira. Mutaratara uyu riu ni urikitie gukorwo thiini wa bunge na wona wahitukio ugucoka wikirwo thairi ni President Uhuru Kenyatta. Thiini wa watho uyu ni atere marinyitikanaga na mahitia ma gukorwo na dawa cia kulevya kana thoko-ini ya dawa cia kulevya marihuragwo gatagati ka fine ya ciringi milioni 50 kinya 100 na ningi magakorwo makiiga wagagu-ini kana magakorwo makiohwo kioho kinene ma gia kuhurwo fine na kuohwo mjera miaka 20. Tuthiete ona guthie riu twathie ro wega riu twakinya feji ya kaiga to pay 327 shillings to get riu ni marikoragwo makiriha hari dosi imwe kana njanjo imwe ya murimu wa COVID-19 ciringi 327 hari kuhura na murimu wa corona. Gatheti ni iragikiuga atiriri o ni thutha wa unyitaniri wa dawa honge cia AstraZeneca guko bururi-ini kana ruhonge-ini rwa KEMRI udumwa na University ya Oxford kuragituika dawa ino ni ya Chadox 1 na kuragituika ni imwe ya dawa iria kuragituika ati ni ikoretwo ikigerio kuria mwena wa kaunti ya Kilifi ni ruhonge rwa KEMSA na marauga riu dawa ino iri na hotekeku wa kuhonia kana kuhura na kinguki gia COVID-19 na hotekeku wa gicunji kia 70 hari igana. Dawa ino kana riboti ino yokite orire kuragituika ati dawa iyo Kenya nyitanire na Oxford University igukorwo ikiendio kana dosi imwe irikoragwo ikiendio o ciringi 327 nacio dawa ingi iria irekereirio kambuni mwanya mwanya kuria Ruraya, Asia na Europe ni ati dosi ya dawa iretwo dosi ya dawa kwa muhano dosi ya dawa ingita Pizal ilimaga ciringi dosi imwe 2,180 na dawa dosi ingi ya corona iretwo Modema ilimaga ciringi 1,365 kinya ciringi 2,725. ni ndeto njega ya kuonania dawa cia kuhura na murimu wa COVID-19 no ithiete na mbere irekereirio na Ngai akirio mwega riu gwa ikionekana kuri na mweneni ati macungererio kihoma giki gia COVID-19 kana gia githambara no giguthie na mbere kihukite o kuhuka. Na riu feji ya gatandatu riu thirikari ya Kenya neheanete kana nekirete tiki uhuthiri wa dawa ya kuhura na COVID-19 iria iriga kurekerio kwa hinda ta ria mieri 2 ona thengia ya gukorwo kiama kia ugima wa mwiri thiini wa the WHO ni kiarutite warning igi dawa iyo iria yarekereirio ni kuma kana dawa iyo iria yarekereirio ni mabũrũri ma yathondekeirwo kuria America iragitwo Remdesivir. Riu Kenya ni hitukitie dawa ino no ikorwo ikihuthika hari kuhurana na kinguki gia COVID-19. Remdesivir riu kuragituika iri na uhoti wa gukorwo ona iri na marũrũ maiganu ma kũhũrana na kinguki gia COVID-19 na kuratuika thirikari ni irikitie kuhe marũa kambuni imwe cia dawa ikorwo igitie dawa ino kuma mabũrũri-ini ma nanja na kambuni iria ihetwo marũa ma kurehe dawa ya kuma guku bũrũri-ini ni hamwe na kambuni ta Ace Pharmaceuticals Limited na Medhill Sourcing Limited Eldoret na Nairobi, Kisii Technical Delivery Karen na Mombasa,
Coptic, Outspan, Nairobi South na Nanyuki Cottage Hospital. Ici nĩ imwe cia thibitarĩ iria ikoretwo kana ihetwo marũa ma kũrehe ndawa ya Remdesivir gũkũ bũrũri-inĩ ya kũhũrana na COVID-19. Tugitigana na icio rĩu tugathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tukaigĩra kinya page-inĩ ya 12 page cia thĩinĩ. Rĩu macũngĩrĩrio at long last faces of COVID-19 millionaires start emerging. Kuragĩtuĩka rĩu mothiũ na kambuni mothiũ ma andũ arĩa makorirwo ngungo-inĩ ya kwendia indo kũgerera KEMSA indo ciĩgemainie na COVID-19 rĩu mothiũ mao nĩ magũkorwo nĩ mambĩirie kuonekana nao nĩ thutha wa rũhonge rwa Kenya Medical Supplies Authority kwambĩrĩria kũpublish kana gũcabithia rithiti ya marĩtwa macio na kambuni icio nĩgetha gũkĩmenyekana millionaire aya makĩrĩa arĩa hĩtũkire na kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca. Na ngathĩti ĩno ĩgagĩtũtwara moja kwa moja kinya harĩa yaragia ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ mweri cio mũthĩ na ũrĩa kũhana mahinda mahĩtũku. Ũmũthĩ arĩ mweri 24 wa 11 mwaka wa 2020 ĩgatũcokia mweri 24 wa 11 mwaka wa 1966. Ũmũthĩ nĩ November 24th 2020 ĩgatũcokia November 24th 1966. Haha tũrakĩona nĩ kanjũ kana nĩ ũjumbe wa mbunge minister maiganona marĩ makĩnyita ũgeni kana makĩnyitwo ũgeni mũndũ gwĩtwo Patel Nairobi akĩnyitwo ũgeni kũrĩa Nairobi Airport. Former member of Kenya Legislature Council arĩ wa Legislature Council nĩ mũndũ gwĩtwo AB Patel aranyitwo ũgeni kũrĩa airport-inĩ ya Nairobi na kũragĩtuĩka nĩ thutha wa kuma India kũrĩa arĩ tu ya ciumia ithatũ. Arĩa maramũnyita ũgeni nĩ ũrĩa warĩ minister wa maũndũ ma nanja hĩndĩ ĩyo agĩcoka na tuĩka president wa kerĩ wa bũrũri Daniel Arap Moi hĩndĩ ĩyo arĩ minister wa maũndũ ma nanja na minister wa maũndũ minister wa wabici-inĩ ya president Bio Koinange rĩu aya ũrakĩmona hau. Na hatirĩ tũtangaja rĩu reke tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard yandĩkia yo moete kĩramu kĩa rangi mũtungu na makandĩka atĩ BBI rege place on. Rĩu rege rĩrarũgamĩtio ya kuoya nĩ cokereirie thutha wa kũrũgamio kuoya thaĩri ici nĩ President Uhuru Kenyatta kana gũkĩanĩrĩrwo kana gakiumia kĩu kĩhĩtũku woi wa thaĩri nĩ wamba kũigwo mũhohio. Rĩu gacokererie mũthenya wa rũciũ ũrĩa ngathĩti ya Daily Nation ĩkuugĩte noguo nĩ ĩragĩkiuga atĩ rĩu mĩhang'o ĩyo karugũrĩ nĩ President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kĩharo-inĩ kana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ngathĩti ĩno ĩthiĩte ĩgacokera maũndũ o mamwe marĩa mandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya Daily Nation tondũ nĩ yandĩkĩte ũhoro wa DCI atĩ DCI nĩ revisit the past. DCI nĩ ambĩrĩirie kuoya ũira wa aira arĩa mahutirio nĩgetha gathago kĩa mbara cia mwaka wa 2007 2008 thutha wa gĩthurano kĩnene kũrĩa nĩ mĩaka 12 mĩhĩtũku na kũragĩtuĩka atĩ nĩ athiĩte na mbere kuoya ũira thutha wa arĩa mahutĩtio nĩgetha gathago kĩu rĩu kwambĩrĩria kĩrĩa arauga nĩ kwambĩrĩria kũheo mĩkana ĩngĩ. Ĩyo nĩ ndeto kwandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Na tũgĩthiĩ rĩu page ya kaigana tũrekora kinya page ya gatatũ na page ya gatatũ ĩratuonia mũmbunge wa Nakuru Town West mũndũ ũgwĩtwo Samuel Arama aratarĩria ũrĩa aratindĩkĩtwo nĩ ndwari ya COVID-19 kũrĩa aracokire thutha ũcio arakĩhonera mũciĩ na arakiuga anyitirwo nĩ homa ĩno agĩthiĩ mĩcemanio-inĩ ya BBI na nĩrĩo acokire akĩigua nĩehĩrwo na agĩthiĩ agũthimwo na athiĩ gũthimwo agĩkĩinũka na ainũka nĩrĩo acokire kũhũrĩrwo thimũ akĩrwo arĩ na mũrimũ wa COVID-19 na thutha ũcio nĩrĩo acokire agĩgĩthiĩ gũthondekerwo mũciĩ na ararĩ mũtorie mũno arauga kwa ihinda rĩa thikũ 15 mũndũ ũgwĩtwo Arama ararĩ mũtorie mũno tondũ ihinda rĩrĩa araikarire thikũ 15 Arama ararĩaga irio na mĩbira aranyuaga na mĩbira
arahuhagia oxygen ari gwake mucie undu uria uracungireirie akorwo muturire wake urari hatikaini na riu mundu gwitwara marauga tondu riu ni muhonu ni athimitwo akonekana ni muhonu ari na mubango wa kuhunjia horo wa bara ya covid-19 kuria atanyite kugura mathiki kana mbocori cia uthie 20,000 heane gicigo-ini giake kia bunge kuria kia Nakuru town west na rakira andu memenyerere corona iri kuo na ni thiete na mbere kunyarira andu na riu tugithie na mbere riu ndeto ingi yandikitwo gatheti-ini ino ya The Standard iragitwira riu feji ya kana iragikiuga to stay or go governor split on Cuban doctor. Riu magavana ni magayukanite megie kana kandarathi ya ndagitari ya Cuba aria mari guku bururi-ini ithie na mbere kana ndigathie na mbere na maugite uguo orire thirikari cia county iranegena tondu itiratumirwo mbeca ni ruhonge rwa treasury kana ni thirikari nene riu ni marakiurania hihi ndagitari ya Cuba ni mongerwo kandarathi kana matikogererwo ririkana urigitani ukoragwo ri rungu wa thirikari cia county na kandarathi yawe tanyitwo gugathira December 16 riu ni mweri tukierekeire na uhoro uria turona thiini wa feji ya thiini kana gatada ya mugwanja ni ati riu ni horo DCI visit 2007 for violence sparks approval from politicians ni ndeto ino ya gugituika ati aira ni mamberia kuhungwo mahorire ingi ni ndwa bara ciaumirire 2007 na 2008 thutha wa githurano kinene aria maranyita munini wa mutongoria wa bururi mbaru makiuga ati bara ino itanyitwo ari itanya ria kumuthigitha ni ndwa wa githurano gia 2022 na ndeto iria ningi turagikorera ofejia ino ile fejini ya gatandatu iragikiuga atiriri mundu gweta President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni matanyitwo gukorwo makiruguria BBI muthenya wa ruciu nyumba-ini ya miciro ya KICC thutha wa rege gukorwo ni rahuritwo stop riu kuragituika ati gutire na kamweke ga rege no kana BBI gwikwo mugaruruko na thengio honge cia muingi undu mwe na kanitha na ruhonge rwa Itheremu rwa SUPKEM gukorwo makiuga ati BBI ikoreke maoni ma andu maiguithanirie nigetha guthio igiikirio kura andu mari hamwe no riu undu ucio nduronekana kurera Raila Odinga ugite akorwo ndurenda kiria kiri thiini wa BBI uthie mwena wa kuregana nayo. Hatire tutanganya macio ni motwangetia rucini ruru guku ni kwa Moses Kanyira TV na ngwiraga ni huthu muno gukorwo kinyitana na ithwe tondu guthii hari YouTube yaku na wathii hari YouTube yaku ukuhinya icon ya kindu gitagwo YouTube ucoke uthii ha search wathii hari search wandike Moses Kanyira TV na wandika Moses Kanyira TV igukurehe page ino ungirora wega ni ukuona haria rugongo ni uragikiona haha letwa subscribe ino le page itu Moses Kanyira TV urakiona subscribe hinya letwa lele subscribe nigetha ukorwo uri umwe witu wale maria mukagira maria mothe tuli kurehagira ririkana Moses Kanyira TV tukorwo ho ihinda ria mathaa 24 na ungikihinya ni ugukiona kindu gitagwo tuli live na ni ugutuona moja kwa moja na ngwiraga angikorwo ni wathi wanyitana na ithuĩ moja kwa moja riu message yaku atuma ni ngoragwo ngimithoma bila shaka na ndirona message iria cia ni hamwe na message Jennifer Wagwira uga mukuru kwa Jega well tuned asante sana. Monica Italauga Thika in asante sana. Stephen Ngangala uga Kanyira tuko pamoja asante. Jennifer Wajiru ulauga tuned. Taita Sidongo Dubai in tuko pamoja Kanyira salimia watu wa Nyeri nego magaithia Nyeri magaithio ni mundu gwetwo Titus Dirago. Stephen Nganga goko ne gataga na de tuned asante sana gaya monathi. Monica Italauga world is rotten. Why such woman do everything to young people? Is she a mother? Maybe she's rot. May she rot in jail. Everyone feeling pissed off. Ne modo lana kalemo ni kaitira kalemo mutumia oria twa kithinji oria nyikatekanire arina ciana 44 igekama waganu thiini wa nyumba yake riu Monica Italauga ageire guthie kuorera njera ni gwika giko kiuru guo riria ni Mombera uga good morning Kanyira tuned from Germany asante sana gaithaniria Jeremani Jemai Makanyingi morning Moses asante sana ni dinauru mod pakadada sala waja hawataweza in Jesus name
gwiciria ni ndeto imwe iria ciri ngathĩti-inĩ. Sarah Wanja arauga mwathani aroharagania mibango o yothe mihinyaru aroharagania mibango yothe mihinyaru ni Sarah Wanja arauga ũguo, arauga ahunjie ũhoro wa Jesu tu. Ng'ang'a Sarah Wanja arauga Ngai onekanĩre bũrũri witũ, Jehova onekanĩre bũrũri wendete ni bũrũri witũ wa Kenya. Asante sana, ngagucokeria ngatho ni ndu wawe wanyitana nani na njira imwe na ĩrĩa ĩngĩ. Gũkũ nĩ kwa Moses Kanyina TV, ũtindie thayũ, Ngai agwĩke wega, na ndirikanage nĩ gũcokeria ngatho tondũ we ũkoragwo utigite chano ingĩ ciothe ugoka kuri Moses Kanyina TV ugatwihokera waku tukorwo tugikumenyithia maria marumira guku bururi-ini na maria mahanikite nja wa thingo cia mucii. Ngai akũrathime na gwĩke maundu mega, utindie thayo. I love you and I miss you. Check me when I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana. Utindie thayo, ugie na muthenya mwega, na Ngai akorwo agigwika maundu mega kinya riria tugagicemania muthenya wa rucio ngikumenyithia maria mathiete na mbere kumotwo rangi ngathĩti-inĩ. Uikare hari Moses Kanyina TV, tondu gukwa Moses Kanyina TV ngwiraga nikuo maundu maria mega makoragwo mari, na uguo wa subscribe ndurikoragwo na wasiwasi ona uriku, amu urikoragwo uri mwe witu, na ni turikoragwo tugikuhangira na njira ya magegania ona makiria. Bora ukorwo uri hamwe na ithuĩ na guku ndukaga maundu maria mangikorwo magiguikia mbere. Ugitindie thayo, Ngai akũrathime. I love you and I miss you. Check me when I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.